Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mwega hwaini wa muthenya wa umuthi gukinyia hwaini gwi mugima na wĩiguĩte nĩ hinya wa Ngai, na nĩ wega kuririkana gucokia ngatho tondu nĩ Ngai utukinyithĩtie. Nĩ thengio nĩ tondu hinya waku nĩguo watukinyĩrĩra na nĩguo tukinyĩtie ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ. Nyitanagĩra na Bishop John Githire tabarĩra-inĩ ya mahoya ma hwainĩ agĩgũta uhoro wa kuguoyohio thĩinĩ waku. Guoya ririkana rikoragwo rĩrĩ iherithia, guoya ririkana nĩ thĩna, no mwĩrĩ ũyũ nĩguo ũguoyohaga. Korwo no tũtũre mũtũrĩre wa kĩroho, ndũngĩmaka na ndũngĩtigĩra. Gũkũruta na gũkũmenyithia marĩa Ngai witũ arenda na ithuĩ. No ũhote gũtorania mbara cia thĩ, ũtambĩte gũtoria Perigamo na Thuatira na Saride. Nĩ o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano, thaa 2 nginyagia thaa 4 cia hwainĩ. Nao andũ acio magatigana a Isiraeli matigacoka gwĩka ũru ona kana marie ndeto cia maheni. Watwarana na ithuĩ nĩ tũgũkena na nĩ tũgũkwambararia mũno Ngai. Twakwĩnyihĩria mũno, twakwĩra wĩ mũtheru na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Gũkũ gwa Theophilus TV, Murata wa Ngai. Tabarĩra ĩno nĩ njagĩrĩru kũrĩ mũndũ o wothe. Na mae na mwaki ni kufatithio ni davatithio ya idoro mae magithe
mawaganu na mabatithio utatu-ini mothe ni mubatithio niĩ ndabatithio Ngai ndũĩ maĩ magĩtherera menya mathira mawaganu mathira ngatuĩka kĩũmbe kĩerũ kĩa Jehova ni mubatithio niĩ ndabatithio Ngai ndũĩ maĩ magĩtherera menya mathira mawaganu mathira ngatuĩka kĩũmbe kĩerũ kĩa Jehova. Kĩndũ twetereire wĩra wa roho kirie gũthira ũgatindĩrĩre waigua kĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie gĩthũkie ngũmwĩra nĩguo hĩndĩ ĩigaya kagaya ruo tukigaya muoyo na thũmbĩ ya muoyo ĩtabuthaga ũgatindĩrĩre waigua kĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie. Ngĩmenya irĩ na nganja no ngahotana rũĩ rwa gĩkuũ ngaringa nginye mũciĩ wa igũrũ ndĩna gĩkeno ũgatindĩrĩre waigua kĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie matu-inĩ igũrũ gũtirĩ kĩeha kana maithori Jerusalemu mũciĩ mũthaka nĩkuo ngatũũra na ndĩmuonage ũgatindĩrĩre waigua kĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie. Thĩna-inĩ nawe tũraga wĩ mwĩhokeku na nĩ ũkaheo taji ya muoyo ũgatindĩrĩre waigua kĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie. Niĩ nĩ ngwĩyũria nĩngakinya bũrũri ũrĩa njĩrĩgagĩrĩra nyume bũrũri ũyũ wa maithori thiĩ kũrĩa gũtarĩ na maithori ũgatindĩrĩra
agoka ta muici matawa manyu mutikahorie. Kinene iria nduraga njirigireire ni muoyo ria wa tene na tene na ningaheo ndakinya iguru. Ndugatindirire waigua kiurio rugendo ruru rugathira ri Mwathani aigire agoka ta muici matawa manyu mutikahorie. Akinya iguru nĩngahurũka na kũu ngatũũra na gĩkeno twĩna arata arĩa angĩ mambatire tũtũũre mĩaka ĩtarĩ mũthia. Ndũgatindĩrĩre waigua kĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mutikahorie. Mutigetigire ona Mwathani mutikamake twakinya iguru nĩtũkarĩhwo mbara iria ciothe twanahũrana. Ndũgatindĩrĩre waigua kĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mutikahorie. Muno. Bwana asifiwe sana. Ukiri mwega ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ wĩho na wĩna thayũ wa Mwathani na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Ũhana atĩa ta njĩra ũrĩa ũtariĩ, ũrĩa ngoro yaku ĩtariĩ na ũrĩa watinda? Tondũ niĩ ndatinda na thayũ na ngoro yakwa ĩgakorwo ĩ njega na ĩna gĩkeno nĩ tondũ wa Mwathani. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ na wĩ karibu sana thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus TV mũrata wa Ngai, na twĩ thĩinĩ wa wĩra-inĩ ũrĩa twĩhokeirwo nĩ Ngai niĩ nawe na tũkehokeka nĩkĩo twĩho ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ gũkorwo twĩ nawe mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Arĩa tũrĩ nao mwena-inĩ wa online, arĩa tũrĩ nao mwena-inĩ wa Theophilus TV, ona arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa wabici Milka Kariuki na Njethero, ithuothe twĩna thayũ wa Mwathani. Mwĩ karibu sana nĩgetha tũrute wĩra ũrĩa Ngai witũ atũhete na tũrute wĩra ũrĩa Ngai witũ atũnengereirie ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa wa twĩhokera ithaa rĩrĩ nĩgetha twambararie uge wake, twambararie kiugo kĩa Ngai, tũnenehie Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Tũtanaingĩra thĩinĩ wa ibuku-inĩ ritũ rĩa kũguũrĩrio, ngwenda tũingĩre mahoya-inĩ nĩgetha tũrie rũtha na nĩgetha Ngai etĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ na tũkorwo tũrĩ ũrutani-inĩ wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Rekei tũhoe. Ndakwambararia mũno nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũtugi mũingĩ Mwathani. Ndagũtũgĩria mũno nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe Mwathani, ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ watindania na niĩ cikaro itiganĩte, na nĩ thengio nĩ tondũ nĩ wanjĩhokera ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ gũkorwo ndĩ kĩgongona-inĩ ngiuga Jesu nĩ Mwathani, ngiuga Jesu nĩ Mũthamaki, ngiuga Jesu nĩ Mũrũ wa Ngai, ona ngĩranĩra na ngĩtarĩria harĩa aikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai. Rĩtwa rĩa Jesu witũ rĩrotũgĩra mũno na rĩroneneha mũno. Twahoya gũthererio studio ĩno na thakame ĩrĩa ĩraitĩkira mũtharaba igũrũ,
twahoya kwamũra kĩgongona gĩkĩ na mwaki wa Roho Mũtheru. Twetĩkia wĩ Ngai hamwe na ithuĩ nĩ tondũ nĩ watwĩhokera ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ gũkorwo tũkĩanĩrĩra ũhoro wa ũtugi na wega waku. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ gũtũhotithia. Nĩ wega nĩ gũtwĩhokera mathaa maya. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu aya wehokera ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, o hamwe na ciana nyinyi Mwathani, gũkorwo marĩ wĩra-inĩ waku, gũkorwo tũrĩ ũtugi-inĩ ũyũ waku. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũtungata ũyũ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ watwĩhokera kuo nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, na we nĩwe Ngai hinya witũ, na we nĩwe Ngai gĩkeno gitũ, na we nĩwe Ngai thayũ witũ maũndũ-inĩ mothe. Twakũhoya ũtũhe kĩambĩrĩria kĩega, ona ũtũhe ũrutani mwega umanĩte na kũrĩ we, ona ũrekererie Roho waku Mũtheru nĩgetha atũrute na atũthomithie na tũmenye na tũnyite uge waku ũrĩa ũtariĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, we Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, wĩ mũnene na wĩ mũtheru na wĩ mũthingu, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tũgũtũrĩra, we nĩwe tũgũtũra twambararĩtie. Tũiga wĩ mũtheru Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, na ndũcenjagia ũtheru waku. Tũkĩambĩrĩria mbanĩrĩria na ithuĩ, tũkĩrutana ĩtĩkĩra Roho Mũtheru wa Ngai gũkorwo ũrĩ mwarimũ witũ mũnene. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, tweiga harĩ we Mwathani, tũgĩkwĩra nĩwe twĩhokete, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Theophilus Church Githurai 44 turagwitira kesha nene ya mahoya iria iharĩrĩirio nĩ Bishop John Githiri na Reverend Rachel Wakuria. Ũtukũ wa ũmũthĩ no ũkorwo ũrĩ wa tũhũ mũtheri, tũngĩũka wage kwaranĩria hamwe na ithuĩ, tũngĩũka wage gũtwĩra, tũngĩũka wage gũtũtara, tũngĩũka wage gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ. Nena nacio usiku wa leo Kwambararia Ngai. Andũ arĩa mũrĩ akiugo kĩmwe nĩ ahĩngĩku, no arĩa thure nĩ megũtoria, arĩa ete nĩ megũtoria, arĩa mũrĩ nĩ megũtoria. Ririkana nĩ gatano ka mweri 23 mweri wa Mũgaa wa kerĩ. Tameyo tunevi igosa ikeritu gosa gosa imwagani wa teru matitengo bina wabatena matiwa ikona we nĩ ũkũheo rĩtwa rĩngĩ rĩerũ na nĩ ũkwĩrũhĩrio hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kwaranĩria na Ngai ona gũtuanga mĩnyororo yothe. na ithuĩ ũtukũ wa ũmũthĩ gatagatĩ-inĩ ka mĩnyororo yothe, gatagatĩ-inĩ ga cioho ciothe, gatagatĩ-inĩ ga njioho ciothe, nĩ twacituanga, nĩ twacirega, nĩ twacikana, nĩ twacicina. Hallelujah. Nĩ Friday mweri 23 September mwaka ũyũ wa 2022. Irumi cia bamĩrĩ nĩ twacicina rĩa mbere na mwaki wa Roho Mũtheru, twacicina rĩa kerĩ na mwaki wa Roho Mũtheru, twacicina rĩa gatatũ rabashaka ya ndoromo mayande thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ Theophilus Church Githurai 44 opposite Sokoni stage. Daimono ikiendaga na itekwenda no tũgũtuĩkania, onawe nĩ ũgũtuĩkania. Bamĩrĩ yaku ĩrona wĩ mũritu tondũ nĩ yũĩ kuoha na nĩ yũĩ kũroga, nĩ ũgũtuĩkania tondũ harĩa ũgereire hena thakame
ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ Theophilus Church Githurai 44 opposite Sokoni stage. Igũrũ rĩgĩtiga gũtuĩka rĩa Mũisiraeli wiki, rĩgĩtuĩka rĩa kĩrĩkanĩro kĩerũ. Onawe nĩwe ũgũtuo matigari, na nĩwe ũkũhagĩkwo harĩa hagĩrĩire, nĩwe ũkũhandwo harĩa hagĩrĩire thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Uga ameni. Igongona rĩrĩ ũkarĩamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa Theophilus TV na nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Ndũkanatĩre. Haleluya. Mwathani arogocwo muno. Ngai witũ akũrathime muno muno na gwĩke wega. Ona ũkĩharĩrĩria gũgoka kece ĩyo ya mweri 23 kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church thĩinĩ wa itũra rĩa Githurai 44 nĩgetha tũnyitanĩre hamwe ũtukũ wa mahoya, na Ngai witũ nĩ njũĩ nĩ egũtũteithia. Ngai witũ amũrathime nĩ tondũ wĩra ũrĩa tũhetwo nĩ Ngai no nginya tũrute, na wĩra ũrĩa tũnengeretwo nĩ Ngai witũ no nginya twĩhokeke igũrũ rĩaguo. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũthiĩte wega ariũ na aarĩ a Ithe witũ, tiga no ira tũtanaingĩra mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na nĩ twathomete mũthenya ũcio ũngĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio kenda, na tũgathoma thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 20 na kamũra-inĩ ka 21. Rĩu nĩgetha tũcoke tũhote kwambĩrĩria kana kũingĩra thĩinĩ wa chapter 9 verse 1, twambire kũingĩra reference-inĩ ĩyo ya kũguũrĩrio chapter number 9 verse 20, 21 to 21. Na yatwĩraga atĩrĩrĩ, nao andũ arĩa matigarire, arĩa mataigana kũragwo nĩ matũhũhũ macio, matigana kwĩrira nĩ ũndũ wa mawĩra ma moko mao. Ndĩrenda ngũririkanie hanini nĩgetha ũririkane harĩa twakinyirie. Na matigana kwĩrira nĩ ũndũ wa mawĩra ma moko mao, matigage kũhoya ndaimono na mĩhianano ĩrĩa ya thahabu na ya betha na ya rũthuku na ya mahiga na ya mĩtĩ ĩrĩa ĩtangĩhota kuona kana ĩigue kana ĩtware. Kamũra-inĩ ga 21 yatwĩraga atĩrĩrĩ, ona ningĩ matigana kwĩrira nĩ ũndũ wa ũragani wao kana ũrogi wao kana ũmaraya wao ona kana ũhici wao. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Tũgĩthoma kiugo kĩu na tũgĩgĩtarĩria ũrĩa Roho Mũtheru wa Ngai atũteithirie, na tũkĩigua tũtibatiĩ gũtua mawĩra ma moko maitũ Ngai, tũtibatiĩ gũtua kambuni citũ Ngai, na tũgĩkĩaria mũno na Ngai witũ agĩtwĩhokera ũtaũku ũrĩa twataũkirwo naguo na mũiguĩre ũrĩa twaiguire naguo. Ũguo ngenda gũkwĩra Ngai akũrathime mũno mũno nĩ tondũ wa we waiguire, we wataũkirwo, we woririe kĩũria na we hotete gũcokeria. Itahotete gũcokeria ndũkamake na ndũkorwo nĩ hinya, nĩ njũĩ ihinda rĩa gũcokia kĩũria no rĩgũgĩkinya. Mwathani arogocwo mũno. Ti thimũ ciothe rĩngĩ tũhotaga kuoya, ti thimũ ciothe rĩngĩ tũhotaga kwarĩria nacio, ti ciothe tũhotaga gũcokia, no nĩ gũgũthondekwo njĩra hũthahũthũ nĩ tondũ wa gũkinyĩra andũ aingĩ na gũkinyĩra andũ arĩa tũrĩ nao. Mwathani arotũiguĩrĩra tha mũno, na Ngai atũhe ũũgĩ na ũmenyo mahinda maya ma ithirĩro nĩgetha tũrute wĩra ũrĩa twĩtĩirwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ njũĩ harĩ ũrĩ nĩ watinda na thayũ na nĩ watinda na gĩkeno kĩa Ngai. Ndĩrenda tũingĩre thĩinĩ wa kũguũrĩrio kenda rĩu verse 1, tondũ ĩyo verse 20 na 21 ngwenda gũkũhighlightĩra nĩgetha ũririkane, na ũririkane nĩ twaririe mũno tukiuga ũũ tukimenya maũndũ marĩa Ngai atũteithirie kũmenya, na rĩu no tũgũthiĩ na mbere na gũtaũkwo nĩ uge wa Ngai. Ndakwĩrire thĩinĩ wa kũguũrĩrio rĩu harĩa yakinya ĩrĩtũcokagia nginya kĩambĩrĩria, ĩgatũcokia thama, ĩgatũcokia ũguo ĩgũka ĩtukanĩtie kĩrĩkanĩro kĩerũ
na kĩrĩkanĩro gĩkũrũ, na nĩ hega tondũ kĩrĩkanĩro gĩkũrũ nĩ ũkũ understand mũno, nĩ hega tondũ kĩrĩkanĩro kĩerũ nĩ ũkũ understand mũno, manyitithanĩtio mothe mabuku macio, kiugo kĩu gĩ kĩmwe gĩgĩthomwo nĩ kĩrataũkĩka wega na gĩkaiguĩka wega. Nĩ njũĩ nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno marũaga na Old Testament, na nĩ wega tondũ nĩ kũringanaga na ũthomeire kũ. Ũngĩrora ndereba kũringanaga na kũrĩa ũrutĩire ngari, ũngĩrutĩra ũtereba, aingĩ mangĩrutĩra ũtereba matatũ-inĩ matwarithagia ngari ũguo ta matatũ. Werutĩra marori-inĩ ũtwarithagia ngari ũguo ta marori. Werutĩra harĩa werutĩra ũmenye ũguo nĩguo ũmenyagĩra ũhoro wa gũtwarithia ngari. Ũguo na nĩ ũtwarithagia ngari ũguo, kinya brake emergency ũkorio, nĩ wakũrutire ngari we. Yes, tondũ nĩ ũkoraga rĩngĩ wagũire moko-inĩ ma mũndũ wa ihenya, mũndũ wa mabreki ma emergency, mũndũ ũrakuhĩrĩria rori haha thutha, mũtwarithĩrie wa mũndũ nĩ ũnditamainaga kũrĩa warutĩirwo. Ũguo na arĩa makararagia ũhoro wa kĩrĩkanĩro gĩkũrũ nĩ kũringanaga na ũgĩ wao na ũrimũ wao. No ithuĩ Ngai nĩ atũteithagia kũingĩra thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro gĩkũrũ na tũgatĩa kiugo kĩa Ngai, tũkaingĩra thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩerũ na tũgatĩa kiugo kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Na gatagatĩ-inĩ ka maũndũ macio mothe, kũrĩ o ũrĩa tũmenyete na kũrĩ o ũrĩa tũiguĩte na kũrĩ o ũrĩa tũtaũkĩtwo na kũrĩ o ũrĩa tuonete. Na rĩu nĩ ũmenyete, ona ũngĩona mũndũ ũroka gũgũthomithia ũhoro wa kwaga gũtĩa watho, tondũ kĩrĩkanĩro gĩkũrũ nĩ gĩkoragwo gĩkuĩte watho mũingĩ mũno, kwaga gũtĩa watho nginya wa harĩa ũrĩ, nginya wa harĩa ũraruta wĩra, nginya wa thirikari. Watho wa thirikari naguo nĩ ũbatiĩ nĩ gwĩkĩrĩrwo mũno, na Ngai witũ arotũteithia nĩ tũthiĩte tũkĩmenyaga, tũgĩtaũkagwo, na nĩ njũĩ tũtukanĩtio ũguo, ona niĩ no ndĩrateithĩka, nawe no ũrateithĩka. Mwathani arotũiguĩrĩra tha na Ngai witũ arotũririkana mũno. Ũguo nĩ njũĩ harĩ maũndũ marĩa ũthomete na harĩ maũndũ marĩa ũnyitĩte na nĩ ũteithio meciria-inĩ maku na ngoro-inĩ yaku. Nĩ nyonire andũ makĩnjĩra rĩu nĩ ndĩraririkana, nĩ ngenirio mũno mũno nĩ mũtumia ũmwe wĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Britain. Anyandĩkĩire anjĩra, kuma twahoya Sunday ũhoro wa kĩririkano rĩ, rĩu ndĩraririkana na hinya tondũ ndingĩenda gũkorwo itarĩ mwena wa Roho Mũtheru. Bwana asifiwe sana. Ndamũria atĩrĩrĩ, twathomire atĩa Monday rũcinĩ? Anjĩra Monday nduokire, ndĩraririkana mũno. Ona Tuesday wokire, Bwana asifiwe sana. Na tuigire ona nona na nĩ maandĩko hana. Ũmũthĩ naguo nĩ mũthia kũhũraga, ũmũthĩ naguo rũcinĩ rĩ, twathoma ũndũ mwerũ na twamenya harĩa tũrĩ na twataũkwo. Bwana asifiwe sana. Na ndagĩkena ndera Ngai nĩ thengio, nĩ tondũ tũrathoma nĩgetha tũmenye na nĩgetha tũtaũkwo. Ti kuuga atĩ niĩ njũhĩgĩrĩire mũno. Nĩ kũrĩ meĩtaga professor wa kiugo, nĩ kũrĩ meĩtaga maprofessor ma deliverance, nĩ kũrĩ meĩtaga marĩtwa mangĩ ma kũgegania, no niĩ ndirĩ ndĩrakinya level-inĩ ĩyo, na ndagarũrĩrwo rĩtwa nĩ Ngai no mũrĩmenya, na korwo no ngarũrĩrwo Ngai witũ no mwĩhokeku. Tũrĩkĩtie wĩra nĩ wega. Bwana asifiwe sana. Rĩtwa ti rĩũru, ona ngumo ti njũru, no nĩ itũmaga mũndũ age gũtĩa Ngai. Na ũngĩona andũ magĩkũinamĩrĩra mũno, nĩ ũbatiĩ nĩ kwĩyũria kĩũria. Ũbatiĩ gũthondeka ndũgũ na andũ arĩa ũratungata, tondũ mũndũ mũratungata Ngai nake mũrĩ level ĩmwe. Githĩ ti Jesũ erire arutwo ake, wenda gũtuĩka mũnene wĩnyihie wathĩke. Ũguo na batiĩ gũkorwo ngĩnyihia mũno harĩ we, batiĩ gũkorwo ndĩ mũnyinyi mũno harĩ we. Na nĩkĩo kuona mũrũ wa Ngai enyihirie nginya agĩkinyĩrwo nĩ hĩndĩ ya gũthambia arutwo ake nyarĩrĩ. Na Simeon Peter arĩ mũndũ ũngĩ wa magegania tondũ nĩ aregete athambio, akiuga ona to magũrũ tu mena gĩko Mwathani, ona mũtwe na maitho na mwĩrĩ wothe thambia. Jesũ akĩmwĩra wona warega gũthambio nyarĩrĩ tũtirĩ ngwatanĩro nawe onarĩ. Ũguo ũngĩenda gũtuĩka mũnene wĩnyihie wathĩke, na ũhoro wa kwĩnyihia kaingĩ na kaingĩ nĩ wagaga thĩinĩ witũ. Ũhoro wa kwĩyambararia nĩguo wonekaga mũno thĩinĩ witũ, na kĩrĩa gĩkũgiria andũ aingĩ mũno mũno tũkaga muoyo wa tene na tene
nĩ spirit ya pride. Spirit ya pride. Ngai witũ nĩ atũteithie mũno. Nĩ level igũrũ mũno. Pride ĩ level igũrũ mũno. No Ngai nĩ egũkũra andũ arĩa tũrĩ ake, atũtigithũkanie na roho wa mwĩtĩo, roho wa mwĩono, no roho ũyũ ũkũragwo nĩ kiugo kĩa Ngai. Ũkũragwo nĩ kiugo kĩa Ngai. Ta rĩu ũngĩka mathabu ma harĩ ũrĩ na harĩ ũrutaga wĩra, ũbatiĩ kwanja nĩ gũkorwo nginya ũgĩcenjia nginya walking style. Level ĩrĩ ũrĩ na wabici ĩrĩa ũingĩraga kũruta wĩra, ũbatiĩ nginya gũcenjia walking style. By the way, we kwanja we nĩ ndĩrakuna ũbatiĩ nginya ona state ĩrĩa ũikaraga ũbatiĩ gũcenjia walking style. Bwana asifiwe sana. Ona andũ arĩa ũrutithanagia wĩra nao na arĩa ũcemanagia nao, ũbatiĩ gũkorwo ũgĩkinya ta ũrakinya catwalk. No ndũngĩhota nĩ tondũ wa ũthamaki ũrĩa wĩ thĩinĩ waku. Ndũngĩhota nĩ tondũ wa kiugo kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku. Ndũngĩhota, Mwathani arogocwo mũno. Ndũngĩhota, ona ũngĩgeria ndũngĩhota. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku tondũ wĩ mũkũre nĩ kiugo, wĩ mũthambie nĩ kiugo, wĩ mũririkane ũhonokio-inĩ, ũgakũrwo roho-inĩ wa mwĩtĩo, na ũgakũrwo roho-inĩ wa ũcio wa pride, ũkeyaga. By the way, toko kwanyu gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũrĩ waingĩra ndege nowe. Ũguo wĩna right ya gwĩtĩra cousins ciaku, kwanja arĩa mwagĩthomaga nao, ũkĩmoragia kamaikarire Kenya atĩa, ũkĩmoragia kamatarĩ ũgĩ. No we ndũngĩhota, ona ũngĩgeria gwĩtĩa thaa ici, Bwana asifiwe sana, no wĩthekereire. Tondũ mwĩtĩo nĩ warutirwo thĩinĩ waku nĩ kiugo kĩa Ngai. Nĩ kũrĩ ũngĩgeria gwĩtĩra nginya sisters ciake, brothers ciake gũkarema. No tiwe nĩ gũturwo nĩ kiugo kĩa Ngai, nĩ gũthondekwo nĩ kiugo kĩa Ngai, nĩ kũmenyererwo nĩ ũrĩa ũrĩ hinya na ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ona niĩ to gũkorwo no nyende gwĩtĩa, no nĩ ingĩgeria gwĩtĩa no nyambĩrĩirie gũtheka. Bwana asifiwe sana. Atĩ rĩu atĩ ndiraria atĩ na Mary Ndirango na Hannah Ndung'u na John Kahĩge nĩ ũrĩa ndĩtĩte. Wataũkwo nĩ kiugo gĩgũcucaga ũkeyaga no kaga kwĩona. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Gĩgagũcuca, gĩkeheria mwĩtĩo, gĩkeheria mwĩono, gĩkeheria maũndũ ma mĩthemba yothe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ hinya mũingĩ. Ũguo nĩ kũrĩ na ũndũ kiugo gĩkĩ gĩtũteithĩtie. Nĩ kũrĩ na ũndũ kiugo gĩkĩ gĩtũrutĩte. Ona we ũngĩrora ta rĩu we ũrakĩrĩ mũndũ wa kũrakara mũno, githito inyuĩ mũnjĩraga haha, we ũrakĩhiũkagĩrwo mũno, no rĩmwe no geragia gwĩtua nĩ ũrarakara ũgakora no gĩkeno gĩtheri gĩ thĩinĩ waku. Ũtuaga gwĩtua nĩ ũretĩo ũgakoraga ai no kwĩnyihia gũtheri gwĩ thĩinĩ waku. Githĩ to we ũnjĩraga we warĩ mũrumani mũno. Ĩni ũgakoraga rĩu haiya ona ũraria na mũndũ ciugo ithatũ ũkamũhe kiugo kĩa Ngai ũkamwĩra maandĩko maroiga Ngai endaga, akarigũka hihi wagarũrũkirie atĩa Mwathani. Ũyũ nĩ ũrĩa watwĩraga tũtirĩ hakiri. Ũyũ nĩ ũrĩa watwĩraga pumbavu. Tondũ Ngai nĩ agarũraga. Nĩ kũrĩ na ũira, nĩ njũĩ nĩ kũrĩ andũ makũrutagĩra ũira thĩinĩ waku, magakwĩra na ti itherũ Ngai nĩ ekĩte ũndũ. Na ũngĩkona wakinya level-inĩ ya kũnyũrũrĩrio Ngai waku, ũkamenya nĩ warikarikĩra handũ hangĩ. Ũngĩkona wakinya na level ya kwĩrwo wĩ mũkĩgu ũhonokio-inĩ, ũkamenya haiya ũguo no ngũrĩte, tondũ thĩ nĩyo yonaga ũrimũ thĩinĩ wa ũhonokio. Bwana asifiwe sana. Mũndũ mũrĩa athĩ ũndũ ũmwe gũtirĩ wonaga mwarĩ mwĩtĩi gũkĩra ũrĩa ũngĩ. No wona nĩ wambĩrĩria gũtengwo nĩ andũ, ũkamenya na wĩigua nĩ mambĩrĩria gũgwĩta marĩtwa ma Bibilia, ũkaigua nĩ wambĩrĩria gwĩtwo wa gĩthomo, nĩ wambĩrĩria gwĩtwo Jeremia, nĩ wambĩrĩria gwĩtwo mũroti, mũhunjia, pastor, ũkamenya he level ĩngĩ Ngai agũkinyĩtie.
thira gutaukwo na irakumenya undu-ini ucio. Ngai witu ni atuteithie muno ari na ari ithe witu, na tumenye kiugo giki ni kuri na wira kirutite thiini witu. Undu uria ungi ni utaukitwo ni Ngai uria atarie na uria hana. Ni hari mutumia umwe uranjirire ndirarikana kana ni ira kana ni umuthenya njiragia na andu riu no ugakoragwo ni uramenya ni waririe na mundu no ugakoraga nduraririkana wega mathaa na mahinda na ti memory itari. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwega, anjira ni amakirio ni wira wa Roho Mutheru, ati ndoi Roho Mutheru ni we utugiragira uhoro ngoro-ini ya Ngai, akarehera anabii, akijira undu ciegeragia kuwiciria, akona ndangihota kwihia ahitirie Roho Mutheru. Ucio mutheru uguo hotaga gukinya giti-ini gya thamaki, akaingira ngoro-ini ya Ngai, akamenya uria Ngai arathugunda, akaingira meciria-ini ma Ngai, akamenya uria Ngai areciria. Undu ucio akawoya Roho Mutheru aurutite hari Ngai, akaurehe meciria-ini ma munabii, akaurehe ngoro-ini ya mundu wa Ngai, nake mundu wa Ngai akawaria, akahinguka maitho akawaria, akarugama ithenya-ini ria gukorwo maitho ma Ngai. Munabii akoragwo maitho ma Ngai. Mwathani arogocwo. Ni kiga kimwe kia Ngai. Ngai toro tuigwirira tha muno. Mutumia ucio aranjira ni ndamakire muno na ngiigua nginya no guo tigwo ingienda kuigua, na kinjuria kinjira undu ucio ni undu muritu muno, wagwetire no uragweta ta hatari undu. Bwana asifiwe sana. Ngimwira na nie tini tora ndingiririkana no ni ngiui uguo niguo kuri. Uguo ri ni hari na maundu maingi muno menyete. Uhoro wa kwioha riu we no umenye ukioha. Uhoro wa ukiikia thina-ini no umenye ukiikia thina-ini. Level ria ukinyite no umenye ukiagaga, no umenye ugicoka na thutha. Bwana asifiwe sana. Riu ri ona level ria ukinyite no umenye mundu urakuhenia, ni kumurora guo kona na mundu ni mahenia namo, mundu ndi kumuma thutha. Ngai witu ni Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku kuri undu uria uwi no menyete, kuri undu utaukitwo niguo. Uhoro wa ati thino tutigutura ni utaukitwo ni uhoro ucio, ukamenya atiriri thino twikuo kwa ihinda inyinyi, na ndukarie ta ndurika. Bwana asifiwe sana. Ni wega kwaria ta mundu mugi na mundu muteithie ni Roho Mutheru wa Ngai. Ni kuri moiga ni twagietereire muno, ndukanoge, ndukoimera ini-ini. Ngai witu aroguteithia na ndeithie. Ni njui ni kuri wira Ngai arutite thiini wa uturo-ini waku, thiini wa ciana-ini ciaku, thiini wa muthuri-ini waku, mutumia-ini waku, mutumia-ini waku, biashara-ini yaku, mawira-ini maku. Nigenaga he mutumia murata wakwa muno witagwo Naomi na ari bururi wa USA, anjiraga atiriri we hari akinyite igwitinda ngitangatha maundu mothe, kiria Ngai ekirite moko-ini make ndariona. Ona rigagwo andu moigaga hihi ruraya gukiri mbeca ciiko, no kuma riria atonyire kigongona-ini giki na ti maingĩ ũngĩmuona woro-ini. Bwana asifiwe. Ni ndiona riu ari woro-ini, na Ngai akũrathime muno Naomi, na ndina riboti yaku ni ndomirwo ni mundu. Bwana asifiwe sana. Kuri urionete Ngai anjiriru ndina miaka 3 na ndirari na miaka 7 hihi, no miaka ino 3 ni nyonete Ngai. Ndiroi uguo niguo kwa Ngai gukoragwo. Undu ucio ni mwega ni undu wa kugathira Ngai. Kwi mwanake nake aranjira, mwanake munyinyi muno, mwanake very young, aranjira ni wa 22 years. Aranjira ni ratumire njeherwo ni guoya wa kuguuririo wa bukuru ya kuguuririo na Danieli. Ni twana kona discussion iyo twi yuthi niki gitumaga he mabuku matathomagwo kanitha.
na tondu ni aya acieni aranjirire kumbe ni mapaso wetu hawaelewi. Damwira wanaelewa, ni vile hawajafika hiyo nini haria matakinyite chapter ini hiyo ya kuguri, tondu ngenda kumuonia mundu ucio ti mundu. Bwana asifiwe sana. Kamwira hihi akifika hapo ona nyumu gathomithio na muthome biu ati me yuthi ni go discussion makariba ati niki gitumaga tuthomagirwo ibuku rimwe mundu ucio niambiria kuhinguka maitho nawe kama cokereni ukamera hihi na hau no ekumuthomithia no egukinya no ni wega ni tondu ni uiguite na ni wonete. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũkaigua mũndũ ũngĩ nĩ akũnyita nĩ akwĩra nĩkĩ gĩtũma maũndũ maya mũtwĩraga tũtiĩragwo na warora ũkona nĩma. Ngarĩndo nĩ semina ĩtarĩ nginyu yakinyĩrĩra nĩ mũkwĩrwo. Bwana asifiwe sana. Nĩtwĩrwo wega nĩ George Kĩari mwarimũ wa natharĩ no mwarimũ, ona lecturer no mwarimũ. Bwana asifiwe sana. Ona professor to mwalimu. So uguo maundu mothe ni mega na twina undu tungira Ngai, twire Ngai ni thengio, twina undu tungirahira Ngai tondu Ngai kugerera roho wake mutheru ni atumite tumenye maundu maingi, ni atumite tuthome, ni atumite tuigue na tutikinyite agona wanu ithi maundu meho. Ithe muini wa rwimbo raturire gicunji kiho kina gitaririo nikio giatumire rwimbo ruu ruinwo ni undu wa ihinda ta riri. Ona aria moigaga merwo uria rwimbo ruu ruramini riu matiaragia, ndamerire ni rukumuruta o kahora riu tanjira ikana no mwende guthomithio uria ruroiga o inyu mwanjiraga Bishop rwimbo ruu ni ruritu muno ni tukwenda tuthomithie muthenya mugima mathaa meri uturuti uhoro wa rwimbo ruu utwire uria ruroiga ati gicunji kiho kina gitaririo ni nini ni uhoro muhithe no uhithitwo imenyi na njohiga ukaguririe tukenge na aria matari kiene. Bwana asifiwe sana. Ngwiciria riu ni mwahorerire, ngwiciria riu ndungenda ku onoro iguaga gicunji kiarituha gitaririo kiarituha kamenya kiho no kamenya ni ihinda ria andu kugomana nigetha menyuranire ngoro. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Tondu thiĩte uhigite ugathii ukamenya nikio muini wa rwimbo roiga gicunji kiho kina gitaririo ukani tucire twenyure ngoro riu hati kuhunjia ni gwitana toguo twitanite nie nawe tugatungana ha tucire twenyuranire ngoro ndimuhe uria Ngai arenda na inyu mujire uria Ngai atarie tukorwo twi kindu kimwe nigetha tuhote gutwarana wega. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Riu ciuria nyingĩ icio nĩ ithirathirĩte no kera Ngai nĩ thengio nĩ tondu ukarorwo nawe wi mutungatĩri ukona hiya kanitha nĩ ugimarire uyu. Riu ri nyumba ĩngĩambatarĩke kosi iria ciagĩrĩire ri igagĩrĩrwo mabati kana ĩkaigĩrĩrwo roof, nayo nĩyo thũmbe ya nyumba. Ona korwo mũthingi no mũritũ, kũigĩrĩra mahiga no kũritũ, gutukania muthanga na thimiti na mai indo icio ciothe no nditwo na gwikira cuma na kuoha waya na maundu mothe no ni kinyaga haria ikohwo musibi igekirwo thumbi ya mabati. Mwathani arotuiguirira tha. Thumbi ĩrĩa ũgwĩkĩrwo nĩwe ũgũthura nĩ ĩrĩkũ, tondu ndũngĩrutwo ucoke wage gũtuĩka mũrutani, no nginya watuĩka mũrutwo ũtuĩke mũrutani. Bwana asifiwe sana. Watuĩka mũrutwo warutĩka nawe ũtuĩke mũrutani. Ndũgetĩkĩre gũkomia degree ciaku cia maũndũ marĩa ũĩ gĩtanda-inĩ. Nĩ ũĩ cia gũkũ mũhuro wa riũa nĩ ciagaga vario tondu andũ othe nĩ gwagĩthomirwo. Ona kwĩ hĩndĩ waiguaga atĩ mũndũ ng'ania athomete nginya form 6 ũgathamia kanua form 6 ukamakaga
Riu nauragia mundu na degree cigana, nduragia kana na degree. Ena cigana riu? Ena 4. Ni agerageretie. Ni ndina 7. Bwana asifiwe sana. Riu undu ucio nawe uthomete no kaunyita. Ndukaũige rungu rwa gitanda. Thumbiri ungihumbwo ni Roho Mutheru wa Ngai. Tawa uria ungiaka na thiini waku. Uige handu kirima iguru utherere andu othe. Tawa uyu gwatitio ndukahe kunikiria na irebe. Mwathani arotuiguirira tha muno. Ndukahe kunikiria na irebe. Na wambiririe Jerusalemu. Katibu mandiko moigaga. Wambiririe Jerusalemu tondu nikuo kwanyu. Bwana asifiwe sana. Uguo maundu macio mothe ni tutaithikite nimo na ni tumenyete uria Ngai witu arenda. Tau tanjiragia atiriri ndimurie kiuria. Ungiheo ni Ngai kwa andu 5 hunjagirie ri. No unogio nio. Ungikinyukia ikinya ririku. No we nduri muhunji utinde ukihurira thimu. Kujuria atiriri, hoka andu 5 ndimere atia. Bwana asifiwe sana. Ni wagirirwo ni kuimenya. No menye area yaku. Tari Dorokasi area yake yari ya mikuha na gutuma mafulana na Biblia imwitagwo mutumu. Ngai witu ni mwihokeku. No tungata uyu wake athiriirie kuri ciana cia ndigwa. Na ihinda riake ria gukua ria kinya, maithori ma thuri a ndigwa, atumia ndigwa, ciana cia ngoriai matiagire gukinyirira gite-ini gia thamaki. Na ndungata iyo igicokio muoyo tondu mathiaga na mafurana manyitite makonagia muro ithe witu Paulo makamwira haha ndio na gatambaya ni kani tutabaya guko ni tuthiru. Paulo taine Ngai witu ni mwihokeku. Wira uria urutite ni ukuriukia maundu maku maingi muno. No uria ukuruta kwambiriria ndagika-ini no na ithari ni ukuriukia maundu maku maingi muno. He muthuri umwe twatugania nake Githunguri. Akimakia muno ni muthuri wa miaka kindu 73-74. Akijira we ndarerira kumenya uhoro uyu na kuutaukwe mukuru. Bwana asifiwe sana. Ndarerira na ndaraigwe na thina. Kiria kiramukenia ni gukorwo ati ni aramenyire. Na meyo aramenyire ramukura kombo-ini. Tondu riu no aremwo ni kuruga marima maria anake anini mangikiruga. Akijiro na ritari hari ungiruga ndingihota kuruga. Bwana asifiwe sana. So nidiramenyire na nidirataukirwo, ndiremenya na ndiretaukwo, ndiragia na mubango mwega na Ngai wakwa. Ngigwo nducio naguo no ugi ungi, no umenyo ungi. Ni mwenyewe ni ndiretiki na ndirera thuri rika riakwa, ngamwira riu acia rika riaku rera ri no kuhunjia rahunjia. Ngai witu aturathime muno na kurathime muno muno na mwarĩ wa ithe witu. Ugi nduhithagwo kwi hindi ho thiini na wa bururi wa Kenya ngwĩciria ni mukorete hindi iyo. Mundu angiathire kurikia form 4 akoragwo etereirwo ni makambuni na kuu uguo 1950s na kuu uguo ati mwanake wa ng'ania nathire thukuru form 1 he makambuni makome hau murango-ini akirikia gwika kigerio na mureiro uguo. Bwana asifiwe sana. Nundu cio kamakia andu muno aragirirwo thukuru. No kiguciriria andu yari undu wa kuguciriria andu maingire githomo-ini. Andu magithoma magitiga gwetagirirwo riu haria gate-ini tondu meka form 4. Mwathani rotuiguirira tha. Riu nao makioyaga certificate magatwaraga makambuni-ini inukai
toigwo ndu ni turi kwira haya gugiuka level ya certificate polytechnics ati araingirire reke tukiuge KIST Mombasa Polytechnic Kabete Polytechnic araingirire ku akirikia mwaka wa keri nero eto ni kambuni fulani rigo muthi umenye ni certificate cio tuhithaga nicio tukaga nacio makanitha-ini tuhoere tutiuĩ ũndũ ũrĩa ũngĩ tũkũingĩra thĩinĩ waguo kana mũtikorete hĩndĩ ĩyo inyuĩ arĩ na arĩ ithe witũ ũgakoraga andũ magĩragwo ma college ũgakoraga andũ magĩragwo mathukuru na magathiĩ magatuĩka aruti a wĩra wega mũno na magatuĩka andũ anene mũno na andũ a hĩndĩ ĩyo mũndũ wakinyĩte class 7 nĩ kwarĩ 8 ya tene 7 iyo ya tene biũ mũndũ ũcio akoragwo mũndũ ũratengererwo nĩgetha thiĩ andĩkwo kawĩra handũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mandĩkano ũyũ na Stephen Mũguti nĩoiga some were even employed before they sat for the final exams. Bwana asifiwe sana. Rĩu maũndũ magĩthiĩte tatara hĩndĩ ĩyo Stephen Mũguti magĩragwo na mataikarĩire kĩgeranio no mũthĩ kĩgeranio kĩu kĩaneki kana neki nĩ yacenjirie no kĩo mekaga makaiga rungu maratathi rungu rwa drawer na no mokaga namo kanitha-inĩ tũmahoera nĩguo mone wĩra ũguo maũndũ mathiaga macenjetie Ngai witũ nĩ mwĩhokeku gũkorwo warĩ kuo wa hĩndĩ ĩyo Ngai akũrathime na no nyende kũmenya kana haha nĩ harĩ mũndũ wagĩrirwo thukuru ndona twagĩragwo tũgathomithio harĩa hatigarĩtie nĩ John Kahĩgi Bwana asifiwe sana no nyende kũmenya kana he mũndũ ũngĩ nĩgetha rĩrĩ ũnyite history no ũrĩa ndĩraria ũhoro wayo ndũkanone ta ũkinyĩte ũngĩkĩenda gũtoria thĩ ĩno ndũkanakinye Bwana asifiwe sana tondũ ũngĩkinya ũkwambĩrĩria kũgĩo na spirit ya pride Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ũguo nĩ wega ndona Lilian Christopher akiuga life taught us to serve God with what we have heard understood in the Bible or else the young ones are pushing us away. May God help us. Tiga kumaka. By the way, ũngĩona ũgĩcukumanio na kũnja Lilian Christopher ũkamenya hena ũndũ ũroiga ona watondoira ũkamenya hena ũndũ ũroiga ona watondoira nĩ ndirikanaga hĩndĩ ĩmwe ndacukumirwo kũndũ kwanja thĩke wanja gatagatĩ na no tũtũngana na mũtungatĩri ũcio na tukaria tugatheka muno ngama rĩu mũndũ wakĩndindĩkagĩra kĩ na nĩwona wĩra warĩ mũingĩ na harĩa twatindĩkanagĩra rĩ nĩ weherire na niĩ nĩ ndeherire akanjĩra njohagĩra mũno no ũrimũ kwĩ hĩndĩ andũ mohagwo nĩ roho wa ndini makona wathiĩ gũtaha andũ kwao no nĩ kwaga gũtaũkwo nĩ maandĩko makona wathiĩ gũtaha andũ kwĩ hĩndĩ tũngĩahunjagia kũndũ tũkerwo tũthire kũgarũra andũ na nĩguo biũ maragia ma tondũ andũ mahunjagĩrio nĩgetha magarũrũke matigane na mehia ndini onacio nĩ hĩndĩ irohoka harĩa hatigarĩrĩire nĩ hanini ona kwĩ hĩndĩ kwarekereirio rũthũũro rwa makanitha nĩ caitani ũgakoragwo we wĩ mũtheophilus ndũngĩenda kuona mũndũ wa full gospel ndũngĩenda kuona mũndũ wa PCA ndũngĩenda kuona mũndũ ũrĩa ũngĩ andũ makamena na makahũrithanio na ndini no rĩu andũ mokĩte magĩthomaga kiugo kĩa Ngai makamenya tuge Ngai ndatũraga nyũmba iria ciakĩtwo nĩ moko ma andũ ona ũkaboeka ũkona ũguo Ngai ona ndarũagĩrĩrwo nĩwe wĩrũagĩrĩra ukehera kahoro ũgathiĩ ũkamatigana ũrimũ wao na mbara ciao ona ũkaigua wahũmũka ona kwĩ hĩndĩ kanitha ciatũkanaga mũno na ciatũkana ũgakoraga gĩkundi gĩkĩ tata wanyu athi mwena ũyũ na cũcũ wanyu athi mwena ũyũ
nawe wathi mwena wa yuthi matingĩkwarĩria na mwĩ bamĩrĩ ĩmwe kwanja gwagĩkorwo gwĩ kũũru ciakoragwo ithurano ciakwo ihana tarĩ ithurano aya nĩ Azimio aya nĩ UDA gwagĩthiaga ũgagĩkoraga baba wanyu athi mwena ũrĩa nake mamu wanyu athi mwena ũyũ nacio ciana ciĩkana na nĩ kanitha ũyũ we rũmena rũu nĩ rũritũ nĩ hĩndĩ andũ maroka magataũkwo kiugo kĩa Ngai nĩkĩo kĩohoraga kiugo kĩa Ngai nĩkĩo kĩega gũkĩra maũndũ macio mangĩ mothe. Bwana asifiwe sana. Ndũramenya na kwĩ hĩndĩ ũtangĩerirwo mwathani agocwo nĩ mũndũ wa kanitha ũcio mũriganĩtie. Na rĩrĩa mambĩrĩirie kuona kene nĩ makĩoya ithuĩ tũhoyaga Ngai ũmwe Ngai ũmwe Ngai ũmwe Ngai ũmwe. Gĩkĩambĩrĩria gũthiĩ kĩingĩrĩte kahora kahora kahora. Rĩu nĩ wonaga andũ nĩ maraiyũkania no makinyanaga kahora. Bwana asifiwe sana. Maũndũ macio mothe githĩ to matũkĩgereire. No rĩrĩ githĩ tũtigĩthomete ariũ na ithe witũ. Tũrĩ ũrĩa twambĩrĩirie kweri. Tũtirĩ ũrĩa twambĩrĩirie. Tiga no handũ hatigarĩte mũno rĩu kanyita kanini gatigarĩrĩire na nĩ gegũthira. Bwana asifiwe sana. Nĩ gegũthira. Rĩu gũtigwo wĩ wiki na mbara cia ũndini. Nĩ kũrĩ andũ megũthaga gĩthũri makona tarĩ o. Kana tarĩ o matũrire mbaũ cia gwaka matu-inĩ. Tio. We nĩ we. Bwana asifiwe sana. Ngai athurĩte na akamũra. Na nĩwe wakĩirwo gĩikaro kĩu. We ũrathoma kiugo kĩa Ngai no ka understand ũrĩa kiugo kĩa Ngai gĩtariĩ. Nĩ kũrĩ andũ no mũthĩ meciragia hihi nĩo igũrũ nĩ kwao. Nĩ gwaku. Ndenda gũkwacua igũrũ nĩ gwaku na nĩ kuo ũrathiĩ. Na niĩ nĩ gwakwa. Ti gwa kanitha fulani. Reke ngwĩre ona korwo andũ ta Paulo nĩ mambĩrĩirie kanitha makĩwĩta Theophilus Church atĩ nĩkuo Paulo athomaga nĩkuo abatithĩirio nĩkuo ahumbĩirwo nguo cia ũhunjia nĩkuo ekĩrĩirwo kara tũtingĩaragia. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. So ũguo nĩ wega kwĩ Ngai nĩ tondũ wa kũrĩa tũrutĩte na kũrĩa tũkinyĩtie na harĩa twetereire no twetereire atumĩrĩrie wega-inĩ mũingĩ nĩ tondũ wa Ngai, nĩ tondũ wa hinya wake. Andũ nĩ megũthiĩ moimĩte ũrimũ-inĩ wa rũmena, ũrimũ-inĩ wa rũthũũro, andũ nĩ megũthiĩ moimĩte ũndini-inĩ, nĩ megũthiĩ maũrĩtwo makanitha mao, ona kwĩ hĩndĩ kanitha cia kĩroho irarĩ cia andũ. My church. Jesu mũrũ wa Ngai agĩũka agĩthenga igua nĩ athengio kanitha-inĩ. Bwana asifiwe sana. Na nĩkĩo ũrona rĩu ona nginya mabica marathiĩ mathengetio makanitha. Thĩna kwĩ hĩndĩ ndingĩamwĩtire mahoya ta maya kana tũmwĩtire ũtungata mũgĩũka kanitha mũrakora kĩbica gĩakwa hau tũnyitanĩte na mwendwa wa kũguo Reverend. Nĩkĩo gĩtũraga kũu kanitha-inĩ. Rĩu andũ marathiĩ macithengetie. Kũrĩ o ũndũ Ngai ekĩte. Rĩtwa rĩa Ngai nĩ rĩkorwo ho. No marĩtwa maitũ tũtige kũmaiga matũre ho. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũkona ũndũ ũcio ũrathiĩ ũcenjetie. Haya. Twĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio kenda kamũra-inĩ ka mbere. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, nake mũraika wa gatano akĩgambia coro, ngĩkĩona njata yumĩte igũrũ ĩkagwa thĩ. Nake njata ĩyo akĩnengerwo kĩhingũro kĩa irima rĩrĩa rĩtarĩ gĩturi. Bwana asifiwe sana. Nake akĩhingũra irima rĩu rĩtarĩ gĩturi, gũgĩkĩambata ndogo ĩkiumaga thĩinĩ wa irima rĩu, ta ndogo ya icua inene, narĩo riũa ona rĩera-inĩ gũgĩkĩrwo nduma nĩ ndogo ĩyo ya irima rĩu. Rĩera-inĩ gũgĩkĩrwo nduma nĩ ndogo ĩyo ya irima rĩu.
irima rĩrĩ thĩinĩ wa kĩambĩrĩria 19 nĩ tũgũthoma ĩringithanagio na ũrĩa Sodom na Gomora kwaninirwo. Bwana asifiwe sana. Tondũ harĩa mũrũ wa ithe witũ Iburahĩmu ndungata ya Ngai yarũgamire ĩkĩrorera, nĩ ũhoro ũkoragwo wĩ mũritũ mũno ũrĩonire na maitho make, nĩ tondũ wa waganu ũrĩa waninagwo kũrĩa Sodom na Gomora. Reke tũingĩre thĩinĩ wa kĩambĩrĩria 19:28. Taingĩra thĩinĩ wa kĩambĩrĩria 19:28. Kĩambĩrĩria nĩ ibuku rĩrĩkũ na Gĩthũngũ? Nĩ tondũ andũ arĩa matoĩ kĩambĩrĩria 19 ngai kũraihu, ndiendaga kũguũrio ũguo. Reke twambĩrĩrie kamũra-inĩ ga 24 nĩ Genesis, nĩ mwerũ, kĩambĩrĩria. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndona nĩ mwacokia wega, ĩra nĩ mũcenemere, ndirango nĩ inyuĩ ngũragĩria na Godchild, mũtigakorwo mũtiũĩ kĩambĩrĩria nĩ ibuku rĩrĩkũ. No Genesis nĩ yũĩkaine mũno. Reke twambĩrĩrie kĩambĩrĩria 19 kwambĩrĩria twambĩrĩrie 21. Tutigũthoma yothe, na nĩ njũĩ nĩ mũthomithĩtio ũhoro ũyũ wothe nĩ Reverend Rachel, na Ngai amũrathime, na nĩ tũũnyitĩte wega. Ona nĩ tondũ wa gũtinda tũgĩka tũgũthoma narua nĩgetha tũkinye harĩa tũrenda. Mwathani arogocwo. Nake akĩmwĩra atĩrĩ, nĩguo ũhoro ũcio onaguo nĩ ndagwĩtĩkĩria atĩ ndige kũng'aũrania itũũra rĩu wagweta. Haya 22. Kĩhiũhe wĩthare nakuo, amu ndihota gwĩka ũndũ ona ũmwe ũtanakinya kuo, na tondũ ũcio itũũra rĩu rĩgĩtuo Zoari. Itũũra rĩu rĩgĩtuo Zoari. Nĩũranyita tũrarĩrĩria ũhoro wa kĩ? Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa Loti akinyire Zoari, riũa rĩakorirwo rĩrathĩte thĩ ĩkagĩa ũtheri. Riũa rĩakorirwo rĩrathĩte thĩ ĩkagĩa kĩ? Ũtheri. Na hĩndĩ o ĩyo Jehova agĩitĩrĩria, ũthikĩrĩrie, agĩitĩrĩria Sodomu na Gomora ũbiriti ona mwaki ciumĩte igũrũ kwĩ Jehova. Ũyũ nĩ mwaki wakirio nĩ Ngai wa marakara ma Ngai. Mwathani arotũiguĩrĩra tha, ciumĩte kwĩ Jehova. Agĩkĩng'aũrania matũũra macio ona kĩaragana kĩu gĩothe, o gwata andũ othe arĩa matũire matũũra macio, o kinya kĩndũ o gĩothe kĩrĩa kĩamerete tĩĩri-inĩ, gũkĩũma nginya nyeki, mahũa, kĩndũ gĩothe kĩrĩa kĩamerete tĩĩri-inĩ gĩkĩninwo. Bwana asifiwe sana. Thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 26 kĩambĩrĩria 19:26. No rĩrĩ, mũtumia wa Loti nĩehũgũrire thutha wake, agĩcũthĩrĩria na kũu moimĩte, agĩgĩtuĩka mũthiringo wa igata. Tondũ nĩ mahetwo watho, na nĩho twarithie mũthenya ũngĩ ngĩkwĩra nĩ harĩ na kĩgeranio maigĩirwo, na kĩarĩ kĩgeranio kĩhũthũ mũno. Na nĩ ũkũndirikania tũkĩaria ũhoro ũcio. Nĩ kĩgeranio maigĩirwo. Mwaki nĩguo ũyũ, no ndamwĩra mũkũre na mũtikehũgũre nĩgetha mũhonokio. Mwathani arogocwo mũno. Atĩ no rĩrĩ, mũtumia wa Loti nĩehũgũrire
thutha wake agĩcũthĩrĩria na kũu moimĩte agĩtuĩka mũthiringo wa cumbĩ. Ta thikĩrĩria ũigue. Nake Iburahĩmu akĩroka gũkĩra rũcinĩ tene, agĩthiĩ handũ harĩa arũgamĩte mbere ya Jehova. Haha nĩho ndĩrenda ũthikĩrĩrie mũno. Agĩikia maitho na kũu mwena wa Sodomu na Gomora, ona mwena ũcio wothe wa kĩaragana kĩu, akĩbara na rĩ, ndogo ĩrĩa yoimaga bũrũri ũcio rĩ, nĩ gũtoga yatogororokaga na igũrũ ta ya icua. Bwana asifiwe sana. Ta ya icua. Ũguo icua kwĩ ndogo, kwĩ mwaki mũnene na ruo rũingĩ. Gũgĩtuĩka atĩrĩ, atĩ hĩndĩ ĩyo Ngai onohire matũũra ma kĩaragana kĩu, Ngai nĩ akĩririkanire Iburahĩmu, agĩtũma Loti oime kuo gatagatĩ ka mũng'aũranio ũcio. Hĩndĩ ĩyo ang'aũranagia matũũra macio ma kũu Loti atũire. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Laini ya 27 na 28. Atĩ mũndũ ũgwĩtwo Iburahĩmu agĩũkĩra rũcinĩ tene, agĩthiĩ handũ harĩa arũgamĩte mbere ya Jehova, agĩikia maitho akĩrora, akĩona ndogo ĩrĩa ĩroima. Bwana asifiwe sana. Agĩikia maitho na kũu mwena wa Sodomu na Gomora, ona mwena ũcio wothe wa kĩaragana kĩu, akĩbara akoiga, na rĩrĩ, ndogo ĩrĩa yoimaga bũrũri ũcio nĩ gũtoga yatogororokaga na igũrũ ta ya icua. Bwana asifiwe sana. Tũrĩ haha icua-inĩ, tũrĩ haha irima-inĩ rĩtarĩ gĩturi. Mwathani arogocwo. Ũguo nĩ kũĩkaine kũrĩ icua. Mũndũ ũgwĩtwo Iburahĩmu nĩ amenyaga ndogo ĩno nĩ ta ya icua. Nĩ kũrĩ kũndũ gwakĩtio mwaki wa gũcinehia. Nĩ kũrĩ kũndũ ndogo ĩtakaga kuoneka nĩ tondũ wa andũ arĩa aganu. Mwathani arogocwo. Nĩ kũrĩ kũndũ gũtengetwo, gwakorwo kũhana kĩaragana gĩkĩ gĩa Sodomu na Gomora, nĩgetha andũ magaikio kuo mathire nĩ tondũ wa mawĩhia na mawaganu mao. Ũhoro wa icua, mwaki wa icua-inĩ, githĩ ndĩguo ũtarĩria wega ũhoro wa mwaki wa icua-inĩ. Na rũgamĩte akĩona ndogo ĩyo yatogororoka, ndogo nene, mwaki mũnene ta wa icua. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Mwaki ũyũ andũ mationaga ta wĩkuo. Mwaki ũyũ andũ nĩ mathiaga makaũriganĩrwo. Icua rĩrĩ andũ mationaga ta rĩkuo. Andũ nĩ mathiaga na makariganĩrwo. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Nongĩona mwaki ũrĩa wonekanire Sodomu na Gomora ũkĩringithanio nĩ ithe wa ũthingu, atĩ ũhana ta mwaki wa icua. Onaguo wa Sodomu na Gomora warĩ mũnene. Wa icua nĩ mũnene, no ũkĩringithanio na wa Sodomu na Gomora. No wa icua ũririkane Iburahĩmu ndawonete, no nĩoĩ nĩ kũrĩ. Menya iherero rĩkuo, menya ikenero rĩkuo. Tiga kũmakio nĩ ũndũ ona ũrĩkũ, tondũ icua rĩkuo. Mwaki wĩkuo wa iherero. Tigana na ndũrĩka cia thĩ. Mwathani arogocwo. Nĩ kũrĩ mũtungatĩri ũmwe wamakirie mũno, tũmũkorete handũ na mũini ũmwe o tũhĩtũkĩire,
akinyua gacohi. Na nĩ mũndũ mũnene mũno, nĩ mũndũ wetigagĩrwo gũkuhĩrĩrio nĩ andũ arĩa angĩ. Niĩ ndietigĩrire, ngĩthiĩ ngĩmũria mũrũ wa ithe witũ, ĩno wanyua nĩ ĩragocithia Ngai? No tũheaga ũhoro wa mwaki-inĩ na ikenero. Akĩnjĩra mwaki ũcio we nĩ akaũthugumĩra. Ndaramaka to nĩ ndũrĩka ya ũhoro wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Kimaka, we no ũrie kĩũria kĩngĩ? Akĩnjĩra ikara thĩ nyue cai tigana na njohi yakwa. Ngĩma ndikwenda, kĩnjiganĩre. Ndamwĩrire niĩ ndirĩ mathugumo ndĩretha magũgathugumĩra mwaki wa iherero. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ngai witũ nĩ atũririkane. Tondũ andũ nĩ matũrĩkĩire na magatũrĩkana kanua nĩ tondũ wa icua-inĩ na ikenero. Na andũ gũtirĩ ũndũ matangiuga. As long as nĩ wathekia andũ, as long as nĩ wakenia andũ, wakĩinũkia mũtu. Ĩno ti saiti ya comedian. Ikara kũu na saiti ciaku. Mwathani arogocwo. Gĩkĩ ti kĩgongona gĩa kũrehe comedian. Ikara kũu na wĩra waku. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na andũ aya nĩ moĩ nĩ gwĩtua metuaga matiũĩ. Angĩkorwo Iburahĩmu nĩkĩo ndakwĩrĩtwo gũcoka, nĩ araria ũhoro wa mwaki wa icua, no tarĩ kĩambĩrĩria harĩ erĩ na harĩa tũrĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio, ũkamenya nĩ ũndũ wĩkuo, nĩ ũndũ wĩho. Bwana asifiwe sana. Na akĩonera na maitho, na nĩ ũmenyaga ndiũĩ kana nĩ ũĩroti ndarĩ ahonoke, na nĩ ũĩroti igongona rĩake rĩarĩ rĩa kũringĩrĩrio. Bwana asifiwe sana. No nĩ tondũ wa ũthingu wa Iburahĩmu na Loti arĩ ũhe Iburahĩmu. Bwana asifiwe sana. Ngai akĩmũhonokia, Ngai akĩmũiguĩrĩra tha. Wona warĩa wahũna, ũrĩrĩire kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, humbĩra nda, oha rũrĩmĩ. Tondũ Ngai nĩ egũkũnoha. Gĩkuũ andũ anyu matingĩhota gũkũriũkia, na ũrĩa wakoma ũtariĩ matikahota kũgarũra. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũririkane igongona rĩa mũndũ ũgwĩtwo Iburahĩmu rĩoimĩte ngoro thĩinĩ, akĩnyita Ngai ũgeni na araika, na akĩmonia handũ ha gũikara thĩ. Maandĩko kĩrĩkanĩro gĩkĩ kiugaga akĩmonia handũ ha gũikara thĩ magwamũke, mahurũke, makĩhe handũ ha gwĩthambĩra rũkũngũ, gũgĩathanwo kũrutwo njaũ, igongona rĩkĩrutwo rĩarĩ rĩega mũno na rĩgĩtĩkĩrĩka. Tondũ Sara arĩ mwathĩki, erwo aruge kamũtu karĩa kahinyu nĩ kwarugire. Na ndiũĩ kana nĩ ũtaũkagwo hĩndĩ ĩyo Ngai nĩ gwethethaga ũrĩa Sodomu kũngĩhonoka. Bwana asifiwe sana. Ngai ndendaga gũitĩrĩria andũ ake mwaki na ũbiriti, no mawaganu maitũ nĩmo megũcinwo, ariũ na ithe witũ. Ngai ndarĩ ngwatanĩro na waganu, Ngai ndarĩ ngwatanĩro na mehia,
Ngai egwatanĩro na ũthingu na ũtheru wake ũrĩa twĩtĩire mahinda ma marigĩrĩrio. Bwana asifiwe sana. Maandĩko maroiga thĩinĩ wa Kamũrani ga 27, nake Ibrahimu akĩroka gũkĩra rũcinĩ tene agĩthiĩ handũ harĩa arũgamĩte mbere ya Jehova, agĩikia maitho na kũu mwena wa Sodom na Gomora, ona mwena ũcio wothe wa kĩaragana kĩu, akĩbara. Na rĩ, ndogo ĩrĩa yoimaga bũrũri ũcio rĩ, nĩ gũtoga yatogororokaga na igũrũ ta icua, ta ya icua. Bwana asifiwe sana. Gũgĩtuĩka atĩrĩ, atĩ hĩndĩ ĩyo Ngai onohire matũũra ma kĩaragana kĩu, Ngai nĩakĩririkanire Ibrahimu, agĩtũma Loti oime kũu gatagatĩ ka mũng'aũranio ũcio. Ngai aririkanire Ibrahimu akĩmenya ndikũnina mwana ũyũ. Nĩ mwana wĩtanĩtio na kĩgongona. Ona akorwo itũũra rĩrĩa athire ndemenyire na ndeyũĩ, na agĩtuĩka mũkarĩo tao, na arĩ mũndũ mũhahami. Loti arĩ ahonoki a ihinda rĩrĩ arĩa moiga tũtiahonokire tũkĩge. Bwana asifiwe sana. No kĩhumo kĩao, kĩhumo gĩa ciana ici nĩ kĩohonokio. Ciana iria iracambithia Ngai na iria iranyũrũria Ngai, aciari ao nĩ andũ a kiugo kĩa Ngai. Nĩo marũgamĩte ithenya-inĩ rĩa Nefi ĩno ya Ibrahimu, nĩo marũgamĩte ithenya-inĩ rĩa Loti. Menyererai mũtigathinĩkanio, tondũ rĩu haha nĩ ha mũndũ gwĩtetera na thakame ya mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Tondũ Jesũ oka nake niwe wetwarire kĩgongona-inĩ. Bwana asifiwe sana. Niwe watigirwo kĩgongona-inĩ, nyina na ithe magĩthiĩ. Haha koragwo ũrutani mũnene mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. We mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri, mũnene wa nene, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũrĩa ũikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya, agĩtigwo kanitha-inĩ. Ũtiganu nĩ igongona rĩa thakame, na ndĩrathambia bamĩrĩ, nĩwe ĩrathambia. Bwana asifiwe sana. Na nĩkĩo kuona na nĩ hakinyire handũ Jesũ agĩtũmanĩrwo nĩ arĩa maciaranĩirwo nake, akĩhunjia. Andũ a mũndũ nĩ aritũ, andũ a mũndũ nĩ aritũ. Tathiwire Jesũ ũcio kwanja kũrĩa arahunjia ambe oke, brother ciake ci haha nja na sister ciake, ona nginya twĩna cousin ciake, no mwĩre ambe ahiũhe. Bwana asifiwe sana. Nake aca agĩteng'era agĩthiĩ akĩmwĩra, we mũrutani, your brother rĩ, na your sister rĩ, ona cũcũ rĩ, na guka rĩ, na tata rĩ, na kamene rĩ, na kamanũ rĩ, andũ anyu othe me harĩa nja. Nĩ mokire gũkũgĩra, mokire gũkũgeithia. Bwana asifiwe sana. Angĩ mokire kuona ũrĩa wĩkaga, angĩ mokire kuona atĩ kwa Maria witũ nĩ kũraciarirwo mũnabii, ke tũthiĩ tũkone Maria nake agatuonia ũhoro. Bwana asifiwe sana. Tondũ kũrĩ ona roho wa kĩhũthio na kĩnyũrũrio na kũnyũrũrio. Rĩu nĩ wĩtetere na thakame. Mũciari nĩ arutĩte wĩra ũrĩa wĩ wake, nawe wĩmatherie muoyo wa tene na tene, nake amathie wake. Nĩkĩo gĩtama kĩa hekarũ gĩatũkire. Atũmanĩrwo. Bwana asifiwe sana. Na we nawe tarĩu no gĩũka ũtũmwo uigue atĩ mũndũ ũcio nĩ brother ya bishop kana ya reverend
kana uigwa te nĩ brother tariu tukiuge nĩ brother ya Ruto kote kutengera ni ugutengera kana Uhuru kana aria makiri kuo utakimbia sana ona Ngai ni andeithie ni ndona brother yaku ni ndona your sister majira ni magwetereire haria nja Ngai witũ nĩ mwĩhokeku Jesu akiuga ariũ a maitũ na aria maitũ korwo nĩ hĩndĩ no kwahonokanagio Sodom na Gomora Loti ndangĩahonokire to nĩ ihinda rĩa mũndũ gwĩtetera na thakame kwĩyarĩrĩria na ũthingu na ũtheru na ũhoro ũrĩa wĩ ma tondũ Jesu atumũkire kiugo akiuga ariũ na aria maitũ nĩ arĩa maiguaga ũhoro ũrĩa mwega ũhoro wa Ngai kiugo kĩũrĩa ũrĩ hinya Bwana asifiwe sana ũguo icua rĩrĩ rĩkuo na nĩ wega ngũririkanie mwaki wa tene na tene wĩkuo icua rĩa mwaki rĩkuo Ngai witũ nĩ mwĩhokeku nĩ wega ngũririkanie ona Ibrahimu nĩ agerekanirie mwaki ũrĩa onire na ndogo ĩrĩa onire yatogororoka arugamite haria marugamite na Ngai akĩmũria haha ririkane niho Bwana asifiwe sana kĩngũririkanie hanini nake Ibrahimu akiroka gũkĩra rũcinĩ tene agĩthie handũ haria arugamite mbere ya Jehova haha nĩho maranagĩria na Ngai kũrĩa rĩ hihi nĩ ũrata gũkuoneka andũ atatũ nĩ ũrata gũkuoneka mũndũ ũmwe nĩ ũrata gũkuoneka agĩikia maitho arĩ o handũ hau marugamite na Jehova agĩikia maitho kũu mwena wa Sodom na Gomora Bwana asifiwe sana ona mwena ũcio wothe wa kĩaragana kĩu akĩbara na rĩ ndogo ĩrĩa yumaga bũrũri ũcio rĩ nĩ gũtoga yatogororokaga na igũrũ ta ya icua ũguo icua rĩkuo ũguo mũkĩrega kĩrĩkanĩro gĩkũrũ ũhoro ũyũ ndakwĩrire tũgũcoka nginya ibuku rĩa kĩambĩrĩria na gũtirĩ ũhoro wĩ New Testament ũtacoke thĩinĩ wa Old Testament na ngĩkwĩra kwanja Revelation thĩinĩ mũno wa Old Testament tondũ ũrathi wothe wĩ thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro gĩkĩ gĩkũrũ New Covenant ĩgĩkinya nĩ kũrathwo nĩ kwĩrwo kwerĩtwo nĩ ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai a Isaia a Jeremia na andũ arĩa angĩ Bwana asifiwe sana ngwĩciria nĩ wanyita ũhoro wa icua na nĩ wakururĩra hau nĩkĩo twamba gũcoka kũrĩ Ibrahimu Ngai witũ nĩ mwĩhokeku nĩ ũhoro wa gwĩtigĩrwo na nĩ ũhoro wa gwĩtigĩra Ngai mũno Bwana asifiwe sana Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ nĩ twanyita hau ũhoro wa icua reke tũcoke thĩinĩ wa kũguũrĩrio itũ haya kamũra-inĩ ga gatatũ thĩinĩ wa kũguũrĩrio kenda ĩroiga atĩrĩrĩ na thĩinĩ wa ndogo ĩyo gũkiuma ngigĩ ikĩgũaga thĩ nacio ikĩheo hinya o ta ũrĩa tũnyamũ twa gũkũ thĩ tũrĩa twĩtagwo tũng'aurũ twĩna hinya Mwathani arogocwo rĩu ĩno rĩ Bwana asifiwe sana ũhoro wa ngigĩ rĩ ũkaga nĩ tondũ wa ng'aragu na kũnina mĩmera rĩ nĩ kũnina mũndũ
nĩ twathomire nawe ũhoro ũcio. Ngai akĩambĩrĩria kũrehe ng'aragu rĩ, ambaga kũhutia nyamũ cia gĩthaka. Mĩtĩ ya gĩthaka nĩyo ambaga kũnyita mĩgwate. Bwana asifiwe sana. Nyamũ cia gĩthaka ikahũta, cikoimĩra igathiĩ andũ-inĩ, ũgakoraga njogu ciĩ kũu kwanyu nja ikĩrĩa mĩrĩo ya hau nja, ũgakoraga ngarĩ ciĩ hau hanyu ikĩnyua thakame ya mbũri, ũgakoraga mũrũthi nĩ woimĩra nĩ warĩa ng'ombe yaku ĩmwe, kwa nĩimba kwarĩo ng'ombe ĩmwe, ũkamenya ti kwega. No nĩ maũndũ mamwe ma marĩa tuonaga tũkamahũthia, na handũ ha gũthiĩ maru-inĩ tũthiaga kwa ngĩmu kũũria kũrĩhwo. Nake mũndũ nĩ kĩriga ona tondũ tũrerĩrwo nĩ Reverend Rachel. Mbũri ciaku ciarĩo igĩrĩ nĩ ngarĩ, andũ gwĩtagwo kwa kĩ? Nĩ kwa ngĩmu. Arĩa maroraga nyamũ, rũhonge rwa nyamũ meĩtaga atĩa? Ona game park. Game park ti kũrĩa nyamũ ikoragwo. Wabici ciĩtagwo atĩa ciao? Bwana asifiwe sana. Ugathiĩ ũgakoraga KWS. Nĩma nĩ KWS. Magathiĩ gũkũ gwa KWS. Njogu irokire, irarĩa mbembe ciakwa ciothe ikang'ima. Serikali saidia. Lazima on wildlife. Lazima munilipe. Abocoke maandĩko-inĩ. Wambe ũmenye kana kũrĩ ũrathi ũrahinga kũgerera nyamũ-inĩ icio cia gĩthaka. Bwana asifiwe sana. Tondũ kũrĩ ũrathi ũrahinga, ithe tũtiathomire nawe maandĩko. Mĩtĩ ya gĩthaka ĩkomio nĩ mwene hinya, thwariga ikaga tũhuti twa kũrĩa, igoka mboco-inĩ ciaku. Ũgĩũka ũgakoraga tũboco tũbutĩtwo tũigũ. Ũgathiĩ kũnegena. Handũ ha gũthiĩ maru-inĩ rĩ, ũgathiĩ gwa Kenya Wildlife Service. Nĩ mwarekereirie thia, tio nĩ Ngai, onao matirĩ ũndũ mangĩhota gwĩka. Nĩ ndũkuona ta kwĩ hĩndĩ itherũ iraingĩhĩte mũno, atĩ irathekagĩrĩra nginya atumia. Na watu wanaona tu ni jambo la kawaida, lakini sio jambo la kawaida. Bwana Yesu apewe sifa. Tariũ na kũndũ ta Mũrang'a gũkĩũĩkaine na therũ, na na kũu ũguo kũrĩa kwĩ nyamũ icio, Kristo nĩ mwĩhokeku. Ũgacoka ũgakoraga itũra rĩmwe athuri matirakoma mĩciĩ athuri, mararara makĩhĩta ngari, tondũ ĩrĩte mbũri itũra rĩmwe kanina. Rũciinĩ tene, handũ ha tũroke kũherana twĩre Ngai nĩ tũmenyete mahĩtia maitũ, tũgathiĩ gwa KW, mamĩta kĩ? KWS. Mũgathiĩ kuo gũthitanga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩguo ikoimĩra ikaingĩra riko ikarĩa ngima na igacoka ikarũgĩra ndirica. Mũkorania nũ? Ona no ũhũre mwanake waku ũrĩa mũkoroku, kana mũirĩtu waku ũrĩa ũĩ nĩ mũrĩi. Ũgĩcoka gũkora nĩ ĩnogwĩrĩire ngima na yakurumania thaburia. Tũgĩcoka gũthiĩ rĩ, handũ ha kũrĩra kĩgongona-inĩ kĩa Ngai rĩ, tũrorĩra moko-inĩ ma KWS. Tusaidieni, nĩguo nĩ tũkĩbatiĩ gũgĩkaya. No rĩrĩ, acio matirĩ na ũteithio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. It happened here during Corona lockdown, when foxes come out to the estate streets in daytime for food.
eni wakiona niguo ni maundu ni urathi urahinga ari na ri ithe witũ ti maundu ma kawaida tondu twathomire na ndamuthomithirie ngimwira Ngai ambaga kũmia mũtĩ wa gĩthaka maĩ makahwa marĩa thwariga inyuaga. Bwana asifiwe sana. Nomenye maandĩko moigaga atĩ o ta ũrĩa thwariga ĩrakwanĩria ngurumo-inĩ cia maĩ nĩ ũndũ wa nyota, noguo ngoro yakwa ĩrakwanĩria we Jehova. Yanagie kĩhoya. Bwana asifiwe sana. No tũtirataũkwo nĩ mahinda marĩa tũrĩ. Ikoimĩra mũkaheo science no mũtirataũkwo. Na maandĩko matũrĩte hĩndĩ ĩrĩa mũkona ona mũkamenya ithirĩro rĩ hakuhĩ. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ũgakora mĩrũthi nĩ yaregera bara, njogu nĩ ciaregera bara, rhinoceros nĩ ciaregera bara, rhino nĩ ciaregera bara, hippopotamus nĩ ciaregera bara, nĩ cioimĩra kũrĩa nyeki. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Rĩu ũhoro wa ngigĩ ikĩgũaga thĩ, ngigĩ ici nĩ iria igoka iheo hinya. Haha ũnyite mũno. Bwana asifiwe sana. Na thĩinĩ wa ndogo ĩyo gũkiuma ngigĩ ikĩgũaga thĩ, nacio ikĩheo hinya. Ngigĩ ici ikĩheo hinya. Haiya, o ta ũrĩa tũnyamũ twa gũkũ thĩ tũrĩa twĩtagwo tũng'aurũ twĩna hinya. Kang'aurũ ke hinya, no ririkane tondũ kaheo hinya na ngigĩ yaheo hinya. Maandĩko nĩ matũhete hinya na wathani wa gwatha tũng'aurũ tũtũ, wa gwatha ngigĩ ici. No nĩ mũndũ wĩhokete Ngai na mũndũ wĩtigĩrĩte Ngai. Bwana asifiwe sana. Ciaheo hinya ngigĩ, na gũtirĩ mũndũ toĩ ngigĩ. Ti andũ aingĩ matoĩ kang'aurũ. Kang'aurũ ngwĩciria nĩko getagwo scorpion. Okorwo ndirahĩtia mũno nĩ tũkwĩrwo hau nĩ arata aya Ngai. Na nĩko kerĩtwo mũgakinyangaga. Bwana asifiwe sana. Na gatingĩmwĩhia. Haya, reke tũthome kamũra-inĩ ga kana, tondũ nyendaga tũgathoma nĩgetha ũkamba ũkameditate. Nacio ikĩrwo itikehie nyeki ya thĩ, kana o kĩndũ o gĩothe kĩruru, kana mũtĩ ona ũrĩkũ, tiga o andũ arĩa matarĩ na rũũri rwa Ngai mathithi mao. Ngigĩ ciagarũrũka, githĩ ti nyamũ? Ngigĩ ciagarũrũka. Ngũcokerere. Nacio ikĩrwo itikehie nyeki ya thĩ, kana o kĩndũ o gĩothe kĩruru, kana mũtĩ ona ũrĩkũ, tiga o andũ arĩa matarĩ na rũũri rwa Ngai mathithi mao. Ũhoro ũyũ ũrona tarĩ wa ithako. Reke tũcoke na thutha hani thĩinĩ wa kũguũrĩrio 8 mũraini wa 10 na wa 11. Asa wa 10 na wa 12. Mũraika wa gatatũ nake akĩgambia, nakuo igũrũ gũkiuma njata nene mũno yakanaga ta kĩmũrĩ ĩkĩgwĩra njũĩ gĩcunjĩ gĩa 3
ona gĩcunjĩ gĩa ithatũ ona ithima cia maĩ. Reke tũingĩre haha kamũra-inĩ ga 12. Mũraika wa kana nake akĩgambia coro, narĩo riũa rĩkĩringwo gĩcunjĩ gĩa ithatũ, ona mweri naguo gĩcunjĩ gĩa ithatũ, ona njata nacio gĩcunjĩ gĩa ithatũ, nĩguo igĩe nduma gĩcunjĩ gĩa ithatũ gĩacio, naguo mũthenya wage ũtheri gĩcunjĩ kĩaguo gĩa ithatũ, na ũtukũ naguo o ũndũ ũmwe. Nduma yagĩa-rĩ, nĩ ũrĩmenya kũrĩa ngigĩ ĩrĩ, na ngigĩ ici nĩ cia thoo na nĩ ciaheo hinya. Naya nĩ araika rĩu me wĩra-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ngwenda gũcokia ũhoro wa mũrutĩre wa wĩra wa araika. Na araika aya ngigĩ ici nĩ ciaheo hinya, cierwo itikarĩe nyeki ya thĩ na nĩ ihũtaga. Cierwo itikarĩe mĩtĩ na nĩ ihũtaga. Ngigĩ kwanja cingĩtharĩkĩra mboga cia kwanyu mũgũnda ititigagia. Bwana asifiwe sana. Nacio ikĩrwo itikehie nyeki ya thĩ, ngigĩ kana o kĩndũ o gĩothe kĩruru. Kĩndũ gĩothe kĩruru-rĩ nĩ mahũa, mĩtĩ, mbembe cianyu, mboco cianyu. Bwana asifiwe sana. Irio cianyu. Haleluya. Tiga o andũ arĩa matarĩ na rũũri rwa Ngai mathithi mao. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rũũri rwa ũhonokio nĩ rũrabatarania. Rũũri rwa thakame nĩ rũrabatarania. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 5 ũthikĩrĩrie. Ikĩheo watho atĩ acio itikamorage, no atĩ manyariragwo mĩeri 5, na ruo rwacio rwatariĩ ta ruo rwa kang'aurũ karathĩte mũndũ, neyo nĩ ngigĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ikĩheo watho, ona wa mũrũma ndũkareke akue. Mĩeri 5 tũngĩcoka thĩinĩ wa mwaka, ona yo ĩtaragwo arĩ gĩcunjĩ, tarĩ gĩcunjĩ gĩa 3 harĩ mĩeri ĩno 12. Mĩeri 5 na ruo rwacio rwatariĩ ta rwa kang'aurũ karathĩte mũndũ. Kang'aurũ nĩ karathaga mũndũ kana nĩ gakĩrũmaga mũndũ na keruo mũno. No ikĩheo wathani kĩro mũtikorage mũndũ. Andũ a Ngai matigũkua. Andũ a mũtigũkua. Ona mwarĩo nĩ ngigĩ mũtigũkua. Reke tũthome kamũra-inĩ ga 6 no nĩtũgũcoka tũcoke na thutha. Na matukũ macio andũ magacaragia gĩkuũ na matikĩone ona atĩa. Bwana asifiwe sana. Makeriragĩria makue na kĩo gĩkuũ kĩmoragĩre. Haha nĩ harĩa ndakwĩraga, na ngĩkwĩra nĩtũkũingĩra maandĩko-inĩ macio na tũmathome kahora tũtarĩ na ihenya. Ũkoyaga kahiũ ũkageria kwĩigĩrĩra haha, kahiũ gagakwĩra we gĩthire njigathe nĩkĩ ũreka, ai wakati umeisha. Ũgĩciria nĩ ũkũhaica ngoroba igũrũ, wĩrekie thĩ, nĩ ruo na mathĩna marĩa marekererio thĩ, ona werekia ndũragwa. Ũgaikũrũka kahora ta slow motion, ona ndũkunĩka handũ. Bwana asifiwe sana. Ũkoya mũkanda wĩite, ona ũgakwarĩria mbere we, na tondũ nĩnjũĩ ũhana ta ũrenda gũthiĩ kwĩita, niĩ ũmenye ndiroragana, ihinda rĩakwa rĩa kũragana nĩ ithiru. Niĩ ndiraita andũ. Athiĩ kwa imba mũtĩ nĩgetha wĩrekanie thĩ, mũtĩ ũgakwĩra ai. Wathiĩ kwĩikia iria-inĩ ũroka, na nĩ gũtahĩka tũratahĩka arĩa twanameria.
wagira ki no ugithambirire we uinuke na hende o iria-ini handu hari hariku muno riri nĩ ihinda rĩa kũmenyana na mũtũmbi. Bwana asifiwe sana. Gathi na ngari yaku geciria nĩ ũkũmĩgũthithia kĩmũtĩku ũkona nĩ yathenga bara ĩgakwa we maya mabati ihinda rĩa gũita thakame nĩ ithiru. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ukoya kamũcinga ta karĩa kaheagwo anene ũgeciria reke ndĩhũre rithathi ha tia ĩkoima ĩgatuĩka mũtutu we. Ihinda ritũ rĩa kũrathana tũkoraga rĩ rĩathirire. Ndĩraigua na nginya ngigĩiti gũkũraga na kang'aurũ na nĩguo keruo. Bwana asifiwe sana. No ũyũ rĩ nĩ mũraika wa kaigana. Andũ magerie gwĩtwarĩrĩria ruo-inĩ rwa gĩkuũ no matigakĩona. Andũ makoigaga ona kabarĩa magĩkomire, ona kabarĩa makuire. No nake Roho akamwĩra gũkena nĩ arĩa makomire me thĩinĩ wa Mwathani. Nake Roho akoiga ĩĩ nĩguo tondũ mahurũkire mawĩra maritũ na ihinda rĩa kũrahũka nĩ ikinyu. Bwana asifiwe sana. Mĩeri 5 ya ruo. Na rĩu ũmenye tũgĩtara kũringana na ũrĩa maandĩko moigĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa Peter. Rĩa Peter. Te harĩ Ngai mũthenya ũmwe nĩ ta mĩaka 100. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ngai witũ nĩ mũigua-tha mũno. Ũgathiĩ bengi wakona bengi nĩ ĩrakuongereire mbeca nayo ndĩrenda kĩruta itirĩ ũndũ ingĩka ũgacitigania hau ũcikuĩte ũguo kona ici iranogia tũhũ na itingĩgũra nginya na kĩndũ gĩa thumuni ona thwiti ũgacitigania hau. Ici twĩtĩa nacio mbeca tũigaga kabangue. Bwana asifiwe sana. Cithirire. Ici twĩtaga billionaire, millionaire, trillionaire. Ũkageria kwĩta ona gillionaire wage kana hundredionaire. Mieri 5 ya ruo, mieri 5 ya thĩna ya kũregwo nĩ gĩkuũ. Ngigĩgoka ĩgakũrũma ũmĩroreire. Ndũrakua. Ironda ikambĩrĩria ironda itekũhonwo. Ruo rũkambĩrĩria ruo rũtarathira. Thĩna ũkambĩrĩria thĩna ũtahana thĩna. Mwathani arogocwo. Tondũ matukũ maya andũ megũkorwo magĩcaria gĩkuũ na matikĩone. Gĩkuũ gĩakuona nĩkĩo wathiĩ gũcaria thoko gĩgakũrĩra na magũrũ gako we nĩ woka gwetha niĩ ndirĩ muoneki. Bwana asifiwe sana. Nĩ woka gũcaria gũkũ ngoroba igũrũ gĩgakũrĩra gĩgakweherera. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũkanda wa kwĩita ũgakũrora ũgakũragĩra ũgakweherera. We ũrenda kũhũthĩra kwĩita gĩkuũ gĩgakweherera gĩgakũrĩra. Tondũ nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga na kiugo gĩkĩ gĩticenjagia.
na hari mutumia uranjiririe undu na ndiragikena aranjira ni akenire muno tondu akoragwo ari umwe wa kuribuku maundu maya ndamenyaga na kijira kwa ururaya ri ni mohithagia maundu maya muno ati moi kuoha maundu macio matikana tukore ori mithenya no ndikana tukinyirire ori ati mainaga tare rwimbo gikuo gitikana turire ori thiine wa ritwa ria Jesu by fire taukwa ni kiugo uyu ni Ngai kiugo giki ni kinene mwene kio ni munene na ndoigukitwo. Bwana asifiwe sana. Tutikarumwo ni ngigi ori Ngai witu ni mwihokeku. Tutikarumwo ni tung'aurwo ori no ni waigua twalo atia uraigua ta ciatho atia indo ici uraigua ta cierwo atia. Yes, Lucy Kabugi by fire by force ni ndikarumwo ni kang'aurwo andu moe kuohai no akijira ni ndakenire muno tondu ndioi tondu ndathire kanitha ngikora maundu mangi morathi marahingwo na makohwo ngiuma ngithi ngimera ni turakaniri. Bwana asifiwe sana. Tondu uyu ni urathi na ni nginya ungihinga ungicenjia ate guka kwa Mwathani guka kwa Mwathani Jesu na kuri tugakona thina muingi ni undu wa aria matamwire ungigucenjia ate ona reto ugithekie mundu ukihinga Mwathani ndagoke ukihinga urathi uyu ndukahinge ndakurire Ngai tuteithie tutigakorwo turi hwa kuhingithia urathi ithu tuguikara kiugo-ini giaku tuguikara njira-ini ciaku tuguikara uthingu-ini waku na utheru-ini waku. Bwana asifiwe sana. Na Kristo ni mwihokeku uguo ni wega gukura nai korwo ni tari uroiga waganu ucio ndukangora ori ni ndatua matua mega na marumu makumbura na kuga Jesu ni Mwathani waganu ni ndukangora thaici no uiguo. Amen. Ona kuri ungi wakawangore wanjirite hoe thi ndigathire ti thi ndikanathire tondu riu igimuri ati ngimuri atiriri niki maundu maria heire ni meciria ma waganu ngoro cia guthugunda uru kimira jeherera. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku Ngai witu ni aritha ndonirie ari agent wa kuma kusimu direct nijo ni tukuiguanira na ni tuguikaranga tuthome kuguririo kenda kahora nigetha uthii wiyurie ciuria no meditate maundu maya uria tiriri riu gikuo Mwathani to ni kiuragira andu ri ni gikoragira andu ri tondu kang'auru ni gakarumaga andu na matikueri ngigi ni ikahewo hinya ri ni ura imagine ngigi na ni ui ndugecirie ati kwi ngigi ingi igoka o icio iria ui ndukanoige twerirwo ngigi twareherwo kindu kihana ngigi. Ngai witu de contradicta Ngai witu ndahana Mugikuyu uria ugaga atite kuria ni ndwaru riria gya kuinukia riria ona gya kuinukia ri oigaga ate kuria ni ndwaru akaria kanina nginya kiria guthukumite muthenya wothe
aga gĩa kũinũkia mũgĩkũyũ ũyũ witũ rĩ, akoiga kũrĩa mũno nĩ kuoria nda. Niĩ menyire ngũhurũka ũguo tondũ kũrĩa mũno rĩ nĩ kuoria nda. Bwana, na hĩndĩ ĩyo nĩ kwagagire. Ona gĩa kũrĩa koigete kũrĩa nĩ ndwaru, akarĩa. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie. Nĩ ndĩretĩkia Ngai nĩ egũtwĩhokera roho wa ũũgĩ na roho wa ũmenyo na roho wa ũtaũku. Na rĩrĩ, nĩ ndĩraiguithĩkaga thĩinĩ wakwa ngĩenda tũhoe Ngai na tũhe roho wa kũnyita maũndũ marĩa twathoma na kũmagwatĩria na kũmahĩmbĩria marĩ maitũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kũnyita na kũrũmia. Na tũkorwo tũrĩ igongona-inĩ iritũ mũno rĩa kũnyita na kũgwatĩria na kũrũmia ũhoro ũrĩa wa ma. Tũkĩiga biũ okorwo nĩ gũkĩiga. No nĩ tondũ wa kiugo. Bwana asifiwe sana. Haha nĩ njũĩ andũ nĩ mekũmeditate maũndũ maingĩ. Na nĩ njũĩ nĩ ũbatiĩ nĩ kũgĩaga na ihinda na twathoma ũgacoka ho ũkarikĩra na ũkera Ngai ihe ũũgĩ. Ngai ndũkahingage niĩ ndahinga kĩrĩkanĩro gĩkĩ. Wona ihinda kĩhingũragie. No nyendie nawe ũndute ũndũ. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ egũkũrathima. Tũtigũtua atĩ rĩu nĩ tũthomete mũno chapter 9, tũgũthiĩ na mbere yo nayo. Ngai witũ nĩ atũteithie. Tondũ haha nĩ ngwenda roho wa Ngai atũthomithie kahora na atũrute tũmenye na ithuĩ tũtaũkwo. Tondũ tũtiũĩ tũkorwo twĩ mahoya-inĩ mũno, twĩre Ngai atũhe gũtaũkwo, tũhe revelation, tũhe kũrũmia kiugo gĩkĩ, nĩgetha tũmenye ũrĩa Ngai witũ arenda ariũ na arĩ ithe witũ. Na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũteithia na Ngai witũ nĩ egwĩka maũndũ mega, na maũndũ macio mothe nĩ megũkorwo marĩ ũteithio. Nĩ message ndona ikĩingĩha mũno. Ngai witũ no mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Nĩ aranjĩra nĩ amaka tondũ rĩu rĩ angĩkorwo nginya gĩkuũ nĩ gĩkamũrega rĩ, message iria ciĩ haha ciĩna ũhoro. Kaba gũgĩikara kwa Ngai. Hallelujah. Njetherwo ta twĩkĩrĩre rwĩmbo gĩcunjĩ kĩho kĩna gĩtarĩrio. ciana no muikarite o ginya mukire minogamite yuka ituruthie
mundu akoima na thutha. Thini wa mundu na kamenyeka ni kuga na gwika witikio tari meko cio ni muthaku no nginya wambe wike ucoke urutane waheirwo roho cio atuike kimuri itho cia ithwaka muguragiria ma mundu mothe mari na muthia ona makienjerwo muthiki uriku. Kimera no hari matuiro maria matuitwo sirote manitio jae no mumiui no ngai yakwo we ndakikaga twigũithie imbere ya ngai witũ twĩhurĩire igũhu mwĩtĩo wage tũmũthaithe tũgĩitaga maithori twĩhumbĩire ngũnio nginya ikumĩre. Theophilus Church Githurai 44 turagwitira kesha nene ya mahoya iria iharĩrĩirio ni Bishop John Githire na Reverend Rachel wa Kuria. Utuko wa umuthi no ukorwo ri wa toho mutheri tungiuka wage kwananiria hamwe na ithui tungiuka wage gutwira tungiuka wage gututara tungiuka wage gukorwo ri hamwe na ithui nena nacio siku wa leo kwambararia Ngai andũ arĩa mũrĩ akiugo kĩmwe nĩ ahĩngĩku no arĩa thure nĩ megũtoria arĩa ete nĩ megũtoria arĩa mũrĩ nĩ megũtoria. Ririkana nĩ gatano ka mweri 23 mweri wa Mũgaa wa kerĩ. Tabiyo tunevi Igosa ikeritu gosa Gosa imwagani wa teru Mari matitengo kina Wamatena matiwa Kana nĩ ũkũheo rĩtwa rĩngĩ rĩerũ na nĩ ũkũeroherio hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Kwaranĩria na Ngai ona gũtuanga mĩnyororo yothe. Na ithuĩ tuko wa ũmũthĩ gatagata-inĩ ka mĩnyororo yothe
gatagataine ga cioha ciothe, gatagataine ga cioha ciothe, nitwacituanga, nitwaciraga, nitwacikana, nitwacicina. Hallelujah. Ni Friday mweri 23 September mwaka uyu wa 2022. Irumi cia family nitwacicina ria mbere na mwaki wa Roho Mutheru, twacicina ria kere na mwaki wa Roho Mutheru, twacicina ria gatatu rabashaka ya ndoromo mayande thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ni Theophilus Church Githurai 44 opposite Sokoni stage. Daimono ikiendaga na itekwenda no tũgũtuĩkania, onawe nĩ ũgũtuĩkania. Family yaku ĩrona wĩ mũritu tondũ nĩ yũĩ kuoha na nĩ yũĩ kũroga, nĩ ũgũtuĩkania tondũ harĩa ũgereire hena thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ni Theophilus Church Githurai 44 opposite Sokoni stage. Igũrũ rĩgĩtiga gũtuĩka rĩa Mũisiraeli wiki, rĩgĩtuĩka rĩa kĩrĩkanĩro kĩerũ. Onawe nĩwe ũgũtuo matigari na nĩwe ũkũhagĩkwo harĩa hagĩrĩire, nĩwe ũkũhandwo harĩa hagĩrĩire thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Uga ameni. Amen. Igongona rĩrĩ ũkarĩamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa Theophilus TV na nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Ndũkanatĩre.